Rĩrĩ namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 ĩthiĩte na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aingĩ matigĩtwo na thĩna ngũrani ta wagi wa mbeca amu mawĩra maingĩ nĩ mahingirwo na biacara nyingĩ ikĩharagana. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kwambĩrĩria tabarĩra itanyihĩire 30 cia gwaka barabara cia kũingĩra matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩna bara ta ici 25 irathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka, na imwe ngwĩciria nĩ ũgĩcionete ona ũgĩũka nao wakiona andũ. Bara ĩno yumaga handũ hetagwo Gĩthioro, haha tũrĩ hetagwo Ndutumi, ĩgacoka ĩgathiĩ Maragwa River ĩna haha Kĩanda. Nĩ bara ya 7.2 kilometers, na ũrĩa tũreka nĩ gwĩkĩra nĩ kũ-grade na gwĩkĩra moram nĩguo aikari mahũthĩrwo makiumĩra bara-inĩ. Mũgarũ na ũrĩa barabara ici cienjagwo na igakwo na tũragita, kũrĩa guothe cirakwo Kiharu nĩ aikari marerutĩra wĩra, na o hwainĩ mũndũ arainũkia mbeca baribari. Jeci nĩ njega nyingĩ ndĩrĩ mathukuru, aikari nĩ nginya atumia nĩ ũkũmona haha, young mothers, athuri, nĩ tondũ onao no marĩnda na nda nĩ ibataraga gũkĩrĩa. Mbeca twathũkũma wega biũ, tũtiandũ tuonete mathĩna. Na nĩ twaigua nĩ thengio mũno na Ndĩndĩ Nyoro rathimwo nĩ gũtũnyokeria Kiharu gwitũ. Kwa mũhiano, ĩno nĩ barabara ya kilomita 7 ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra ma Gĩthioro, Ndutumi ĩkarĩkĩrĩria ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Maragwa, na andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ 150. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra kuo, tũkona kanyamũ tũngĩteithia nako mahinda maya maritũ ma corona. Mũngĩrora nĩ mũkuona tũrĩ aingĩ mũno, na ũguo rĩu kũhana mũndũ ona no eke atĩ tani ndathũkũma no nyinũkĩrie mũciari gacukari na nĩ megũkena. Aikari maratwĩra o tiga kũheo mbeca barabara ici gũkorwo irĩ ũteithio mũnene, kuona andũ aingĩ nĩ arĩmi na matũire magĩte gwa kumĩrĩria magetha mao makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Kwaura kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno, ũkonaga ona nduthi itirathiĩ, ona ũkĩendaga thabarĩ ndũngĩhota gũthiĩ no ũikarire mũciĩ. Gũkĩrĩ ũguo MCA wa wadi ya Mũgoiri Hospital Nyoko nĩ orĩtie andũ arĩa mahetwo mawĩra kwaga kũhũthĩra mbeca ciao na njĩra makerira thutha-inĩ. Especially kahinda-inĩ gaka irabu nĩ hinge, koguo rĩu kĩndũ gĩothe kĩronekana kĩrathiĩ gĩthiĩte mũhuko-inĩ mwega na kĩrathiĩ kĩmenyereirwo na njĩra njega. Rĩtana rĩakwa kũrĩ jeci ĩno nĩ atĩ wĩra ũyũ ũkĩrĩkĩrĩra kanyamũ karĩa mũndũ egũkorwo athũkũmĩte jeci yakwa, mwĩtĩkĩre atĩ kanyamũ kau ũgakona rũciũ no kone oke na njĩra hihi ya kũgũra ngũkũ kana kabũri kana ona gacaũ kanini. Tabarĩra ta ici iratwarithio na mbere matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu ĩta njĩra ya kũhe mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari. Ngĩribotera NYORO TV kuma Ndutumi Mũgoiri, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.